that's why I've never been reprimanded by George Natembeya rĩkoretwo rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ na igweta inene rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra, na kwa ihinda rĩa mĩaka 26 Natembeya ambatĩrĩte ngathĩ kuma gĩkĩro kĩa DO nginyagia gĩkĩro kĩa mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari nene kũndũ gũtiganĩte, kũrĩa nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa anĩrĩire gũtiga wĩra wake aranyitĩrĩire gĩturwa gĩkĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Ũruti wake wa wĩra ũrĩ na ũcamba na ũrũme wa gũkinyia ndũmĩrĩri nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcanjamũra mũingĩ. Mũtugo wa wĩra ũrĩa arauga athomire kuma kũrĩ minista wa hau gabere wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri mũtigaire John Michuki rĩrĩa arĩ mũteithĩrĩria wake kwa ihinda rĩa mĩaka 4, na thutha ũcio agĩcoka kwamũrwo ta DC wa Murang'a. Mimi natoa uniform leo, sitawahi kuvaa nguo tena unless under very extraordinary circumstances in future. Mimi sitavaa nguo tena, naitoa. Kuanzia leo mimi sio RC wa Rift Valley tena. Kutakuwa na mwenzangu ambaye atakuja the course of this week ama next week to hand over. Kuhitana na ikundi njikirire mukana kuhukia ũici wa mahiũ, haro ya kuhitana na itoi cia Al-Shabab, kuhitana na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda o ũndũ ũmwe na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ mamwe wa maũndũ marĩa Natembeya arerahĩra hingo ya ũtungata wake. Kija Kamkunji wakati huo ndio mambo ya Al-Shabab ilikuwa imeanza na jamaa walikuwa wanatupa vilipuzi, wana hiyo IEDs every Friday mlikuwa mnaona kwa mabaa watu wanauawa kule, lakini tukashikana na wananchi wa Eastleigh kule, tukakubaliana kwamba Eastleigh ni town ambayo iko na watu wengi sana hata kutoka Somalia, na tukaondoa bunduki katika mikono za wananchi hizo area za Esoit, kule Transmara West, kule Murwadik. No ĩndĩ rĩu maya mothe nĩ arĩkĩtie gũtigana namo, na ũmũthĩ mbere ya county commissioner 14 a gĩtarũ kĩa Rift Valley, George Natembeya nĩ anĩrĩire gũtiga wĩra na kũrika ũteti-inĩ kũrĩa anĩrĩire gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana gĩa kaunti ya Trans Nzoia. Kusimama kule Trans Nzoia, mimi nimeamua and I'm just setting an example to other public officers. Kama unataka kuingia siasa, ingia siasa. Huwezi kuwa kwa serikali na unapiga siasa, it's a contradiction. Hingo ya rĩanĩrĩra rĩrĩ, Natembeya nĩ acokeirie ngatho mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ kũmũhe kanya ga gũtungata mũingĩ o ũndũ ũmwe na atongoria honge-inĩ cia ũgitĩri, rĩu akĩrĩra mũingĩ wa Trans Nzoia ũtongoria mũrũngĩrĩru wona mamũthura ta gavana wao. Kwa heshima kubwa kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa kunipatia nafasi kuwa ofisa wake wa kuangalia masuala ya serikali kuu katika bonde la Ufa. Rĩanĩrĩra rĩa Natembeya rĩũkĩte thikũ nini thutha wa igoti kũrũgamia watho wagathĩkĩtwo nĩ IEBC ĩkĩenda aruti wĩra othe a thirikari arĩa maranyotera iturwa cia ũteti makorwo matigĩte wĩra gũgĩkinyĩria tarĩki 9 mweri wa 2. Itua rĩa Natembeya nĩ rĩamũkĩrĩtwo na njĩra ngũrani nĩ amwe a ateti kuma mwena wa Rift Valley. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria a kĩama kĩa DAP Kenya nĩ mamũkĩrĩte itua rĩa Natembeya rĩa gũtiga wĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Pale Wanjiru, najua si jambo la kawaida.